Kuma Thika gũthiĩ Magumu nĩ ũcokereirie. Aikari a icigo iria barabara ĩno ĩgereire maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ waki wa barabara ĩno ndũkũrũgama rĩngĩ, magĩtanya kũriũkia biacara ciao na mĩgendere yao kũhũtha thutha wa mĩtangĩko ya ihinda iraya. Mwandĩki witũ Ndung'u Mathew na riboti ĩno. Waki wa bara ya Thika gũthiĩ Magumu ĩrĩa nĩ ya kiromita 67 rĩu nĩ ũcokereirie. Waki ũyũ ũgĩtumũra mwĩhoko gatagatĩ ka aikari arĩa makoretwo magĩtangĩka nĩ mĩthiĩre gũthũka. Aikari makoretwo magĩtetia mwene kandarathi ũrĩa ũraka bara ĩno makĩmũkuruhania na wĩra mũru wa kũmĩtiganĩria thutha wa kwenja mĩtaro mĩena na gũtiga marima manene marĩa makoretwo magĩthũkia ngari. Nĩ tũkoretwo gĩtũtwara hathara nene, ona tau mbura ĩraura ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩona thĩna mũno, tũthiĩte hathara nene mũno ya magũrũ ya na gũkũ cigĩkua cigĩtuĩkanga mũno, ũguo nĩ tũkenete mũno. Ĩndĩ rĩu marĩ na mwĩhoko tabarĩra ĩno ndĩkũrũgama rĩngĩ thutha wa mwene kandarathi gũcokereria na hinya wothe arĩ na matanya ma kũmĩrĩkia ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Tũtũrĩte tũnyuĩte rũkũngũ mĩaka mĩingĩ, ũguo niĩ nĩ ngenetio nĩ waki ũyũ wa barabara. Ta rĩu ndagĩka ĩno nyuma kũgũra ndawa nĩ ũndũ wa homa, no rĩu kuma yakwa nĩ ĩcokete ĩgakena mũno. Aikari maugĩte bara ĩno yarĩka nĩ ĩkũhingũra biacara ciao iria irakwamĩte, kwagĩrithia mĩgendere yao na ũguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Yumĩte kuma harĩa flyover ĩgathiĩ nginya Naikuru, koguo nĩ barabara nene na bara ĩtũmĩkaga nĩ ngari nyingĩ mũno. Waki wa bara ĩno nĩ ĩrĩa ĩratũmĩra birioni 2.1 wambĩrĩirie mĩaka 4 mĩthiru, ĩndĩ mwene kandarathi akĩmĩtiganĩria thutha wa kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari. Gũtirarĩ kwega ona biacara, tondũ ona andũ nĩ mathamire bara magĩthiĩ Mang'u. Na ndakarũgame rĩngĩ, tũtikae kũrũgama ta ũrĩa tũrarũgamĩte harĩa, tũkoiga nĩ tũkũmĩhinga hinga biũ ĩikare, kaba tũikare tũtarĩ bara tũgerage mũgũnda. Gũcokereria kwa matinga maya kũhete aikari a matũra ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo mwĩhoko thutha wa mĩtangĩko ya ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5. Kuma itũra-inĩ rĩa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Rũhonge rwa kũgitĩra andũ arĩa makoragwo marĩ mogwati-inĩ nĩ rũrugũrĩtie honge cia mwanya kaunti-inĩ ya Kiambu iria ikũhotithia kweheria bamĩrĩ iria cikaraga barabara-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rũrũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Joseph Motari augĩte ũrugũria ũyũ ũtanyĩtwo gũkinyanĩria mũbango wa kweheria bamĩrĩ ciothe iria cikaraga barabara-inĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya gĩkundi gĩa gũthaitĩra bamĩrĩ ici na ũrĩa nowe warĩ mũmbunge wa Othaya Mary Wambui nĩ oririe ministry igerie ũrĩa wothe ingĩhota kuona gũtirĩ bamĩrĩ iria itehotete irarutwo mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie na kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. And His Excellency the President of the Republic of Kenya is in the forefront. Is in the forefront discussing of affordable housing. These are houses which are supposed to accommodate such people. Because you are there, you sell your land, you go to the streets. There are such cases, please. There are such cases. You dispose your land, and therefore you are headed to poverty. What is next? You go to the town, you go to the city of Nairobi, and you start trying to live a city life or a street life. Andũ aingĩ mũno maumĩte nja ya bũrũri witũ maroka gũkũ kũhoya, amwe nĩ cionje na amwe nĩ kũpretend nĩ cionje na ti cionje. Kũrĩ andũ arĩa mamarehete, thirikari itũ nĩ ĩkũmenya ũrĩa ĩgwĩka. Tũtikwenda gũthũkia relationship na mabũrũri marĩa mangĩ, no tũtingĩgĩtĩkĩra atĩ andũ maumage kwao magoka gũtũra mahoya gũkũ gwitũ. Tũkwenda onao mathiĩ mahoe kwao nĩgetha andũ akwao mamenye ũrĩa magwĩka. Ũrĩa ithuĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wa street family citũ, tũgacioya tũgacitwara handũ igathambio, igekĩrwo nguo njerũ, makonio mĩikarĩre mĩega. Mĩeri 3 ĩgĩthira, tũkambĩrĩria gwĩta aciari ao moke magĩe rapport nao. Menda maikara na aciari maria nao rĩ, nĩ makũhota kũmateithia na tũhote kũmacokia mĩciĩ yao, tũmenye kĩrĩa kĩratũma. Na nĩkĩo ndĩrera thirikari tuongerere funds handũ ha andũ aya magoka families magoka barabara kũhoya, tũgathiĩ mĩciĩ tũkamenya kĩrĩa gĩtũmire mũndũ aume mũciĩ, agateithĩrio mũciĩ. The 47 counties, ile zaidi ni Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru. Na nikiongea saizi mpaka hawa wa kuombaomba kutoka nchi za nje wamefika mpaka Garissa, wamefika mpaka Lamu. Kwa nini turuhusu hili jambo? Ni kwa sababu tumelegea. Tugitigana na riboti iyo tukihugukire ngi kiama kia endia maguta guku bururi-ini ni kireganite na riendekithia ria kuongererwo kwa igoti ria VAT kuma gicunjĩ kia 8 nginyanagia gicunjĩ kia 16 harĩ igana. Atongoria a kiama giki maugite undu uyu ungikinyanira no ucũngĩrĩrie kuongerereka kwa thogora wa indo itiganĩte, ngarama ĩrĩa ĩgũkuithio mũkenya. Makiheana mawoni mao megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, anyiti itemi aya nĩ morĩtie thirikari gwĩciria kerĩ nĩ nyongerera ĩno nĩguo gũthaitĩra akenya. Mwandĩki witũ Mora Wagunya nĩ na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte nĩ ĩingĩrire thikũ ya gatano ũmũthĩ, kũrĩa ĩthikĩrĩirie mawoni kuma ikundi itiganĩte ta kĩama kĩa endia maguta, kĩama kĩa atwarithia ndege na kĩama kĩa ene manyũmba hamwe na ingĩ. Kĩama kĩa endia maguta bũrũri-inĩ mathingatire kamĩtĩ ĩno gũteanĩria rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT ya maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, makiuga ũndũ ũyũ ũngĩmacũngĩrĩria gũkuithia akenya mũrigo wa thogora wa igũrũ wa maguta, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria ngarama ya igũrũ ya indo itiganĩte. If you tax petroleum or increase the tax on petroleum, the impact that has even on food is resounding. So you cannot compare the incremental impact of price on fuel with the incremental impact of price of other commodities, because fuel is so central. So there'll be increase on transportation as well. I mean, this is where we really need to put consideration into the proposals that we are making. Igũrũ rĩo kĩama gĩkĩ kiugĩte ũndũ ũyũ ũngĩcũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa indo iria ciumanaga na maguta na iria ihũthĩragwo nĩ ngari, makĩria kuona nyingĩ ciacio ithondekagwo na maguta, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũingĩra kwa indo ta ici kuma mabũrũri ma na nja noguo kũraga kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ. Then don't you think that by reducing that then goes against your argument on the other side, that we should reduce VAT on fuel, and yet you're telling us the effect of it on the environment, and you're telling us we need to be environmental friendly. So it's important for an understanding that VAT exempt and zero rate are two different things, and the best solution is to have zero rate of LPG so that then the whole value chain can enjoy the zero rate and pass it on to the consumer, which means that the consumer will continue to enjoy LPG at a lower cost. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa atwarithia ndege bũrũri-inĩ KALPA nĩmamenereirie rĩendekithia rĩa kuongererwo kwa igoti rĩa PAYE nginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kũrĩ andũ arĩa marĩhagwo mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 500,000, makiuga ũndũ ũyũ ũngĩcũngĩrĩria aingĩ ao gũthamĩra kambuni cia ndege cia kuma mabũrũri ma na nja. The company has been struggling for the past few years, still struggling, and should they be the ones to cushion us from this increase in tax, it's going to burden them further, and that I can guarantee you will be the fastest way to expedite the demise of that airline. Nao ene manyũmba kũhĩtũkĩra kĩama kĩa ma-agents nĩmathingatire thirikari kũmahũthĩria watho wa kũrĩha magoti mũthenya ũrĩa mamũkĩra marĩhi, gũkũ mathingatĩte thirikari gũthiĩ kahora harĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩguo kũmathaitĩra kumana na gũtharara. If we can reduce the intensity of implementation, because that is what is giving probably the government the headache of trying to get money from the levies, the housing levies, reduce the speed of that implementation and slow it so that the economy can be in a position to absorb. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ngatho nyingĩ mũno makĩria Mwaura Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgagĩcokia ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ nginya rĩrĩ twakĩrĩkia gwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tũcemanie thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra